Tharĩkĩra mbara na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria bũrũri-inĩ wa DR Congo rĩu icũngĩrĩirie ũbarũthi wa bũrũri wa Amerika ũrute ndũmĩrĩri ya kuga nĩ wambĩrĩirie kũnyihia namba ya aruti wĩra ao bũrũri-inĩ ũcio, kũrĩa oho ũbarũthi ũyũ ugĩte nĩ ũgũtiga gũtabania mĩhang'o ya kũheana visa na motungata mangĩ ma bata. Kwĩhĩrĩria gwa thĩna ũyũ wa ũhagũku wa ũgitĩri oho gũcũngĩrĩirie ũbarũthi ũcio ũrie raia othe a bũrũri wa Amerika mathame orio kuma bũrũri-inĩ wa DRC na metheme na ikundi nene cia andũ na mĩrũrũngano na oho maikare na wĩhũge. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ abitha rũhonge rwa Red Cross makinyitanĩra na andũ a wendi mwega matabanĩtie mĩhang'o ya gũthika mĩĩrĩ 120 ya andũ arĩa moragĩtwo mwaka ũyũ, na nĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia mwatũkano mũnene ũrĩa wĩyumĩrĩtie nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ, gũkĩrĩkana mĩĩrĩ ĩmwe ona nĩ ĩrambĩrĩirie gũbutha. Riboti cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri wa DRC ironania atĩ gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 773 nĩo moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ cia mbũtũ ya M23, nao andũ 2,800 magatigwo na nguraro, gũkũ no wagi makĩria ma nuthu mirioni magĩthamio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Itemi-inĩ rĩa kwarĩrĩria thĩna ũyũ wa ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ wa DRC nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na gĩikaro kĩrarehe hamwe atongoria a mabũrũri ma irathĩro o hamwe na mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.